Muno ne uria umanite na uiguano uria urakinyanirio gatagati ga President William Ruto hamwe na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga wegie kunina ndugamano iria irakoretwo ho ya kiuteti no gukire ona ciuria nyingi ciragethie na mbere na kwiyumiria na hwaini wa umuthi no tugukorwo tukienda kumenya meciria maku mege mainie na maundu maria maragethie na mbere hihi ureciria niki giguciarwo thutha wa miario ino ya uiguano iria ekwambikwo ihindo riothe kuma riu wona kabiti iria ekubwo yarikia kubwo ni ugutuhe maoni maku kugerera kuria gwa Kameme TV Kenya neo Facebook itu na nituko tugithoma imwe cia ndumiriri no kwa ihinda riri reke twambe twamukire mamwe maria tukuhaririirie. Na raundi baba, usitufanye nini ya chini chini hapo. Tunataka utoke hapo na clear information. Atongoria na muingi gutogeria uiguano wa President William Ruto na Raila Odinga kugia na miario ya maundu maria Azimio irendekithia. Kuna haki ya kisiasa ikiwa hakuna haki kwa wale ambao wamepata hasara. Ahuri biacara na andu aria magurarite mirurungano-ini no kiriro kia no okumareha hathara yao. Yemwe nio makuite mitino-ini ya barabara ihinda-ini ria mieri 3 mihituku. Thiria barabara makiurio kugia na uigiririki mambura-ini maya ma Easter. Na takiri undu tangaja macio andu maingi maria tukuhaririirie mothe na no tugukorwo tugikunengereria riboti ingi mwanya thiini wa Mutamburuko wa Mohoro uria ngugikuria na njira ya gitio witikire tutwarane hamwe kuma riu nginya riria turirikie na ririkana no tugukorwo tukienda meciria maku maundu maria marakirekirie kwiciria maundu maya marerigiriria atia ni ureciria hihi kana ni kuri korona thirikari ya hamwe kana ucio ti undu uri kinyanira no tuhe meciria maku Kameme TV Kenya niguo mutambo witu wa kwaraniria ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri tuli na wagaki wa muthoni ali muthathauri na njira ya ciiko Mutamburuko wa Mohoro no ambiriria thutha mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuyukia ritana ria President William Ruto kuhe mweke miario niguo kwaririria maundu maria ngwataniro ya Azimio ikoretwo ikihinyiriria thirikari ihingie a Kenya. Atongoria na ikundi itiganite ni matugiritie itua riri makiuga riri ni ikinya rigutigirira kana riguteithiriria gucokaniriria muingi na ningi kurigiriria utonga wa bururi kuhotoma ona makiria. Ona kuhanora uguo amwe ya arumiriri a Raila Odinga ni monanitie kwaga kuiganira kana magikirira nganja wirutiri wa Raila hari kuruirira mabataro ma muingi. Mobi wa Chege no ratuhingurira Mutamburuko wa Mohoro na riboti ino. Nĩ ndũmĩrĩri iria iraheanire mwerekera wa ũrĩa maũndũ megũikara mũthenya wa ũmũthĩ na aramithi kiumia gĩkĩ na mũno makĩria kũrĩa mĩrũrũngano ya Azimio ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a. Na mathaa manini thutha wa President William Ruto kuororohia mũrũgamo wake na kuhe mweke mĩario nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ukoretwo ukihinyiriria thirikari ihingie. Ndũmĩrĩri iria irarũmĩrĩire ya Raila Odinga irarĩ ya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda. We have a statement. Twarĩrĩ rĩu rĩkĩrurumũra mawoni matiganĩte kajia makanitha bũrũri-inĩ NCCK hamwe na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley magitugiria ikinya rĩrĩ makiuga miario noyo njĩra ya kũnina ngũrani cia utongoria iria igũmĩire bũrũri. Jambo hilo ndilo wananchi wa Kenya walikuwa wanatarajia kuona wakisemezana na wakiongea sasa kama viongozi na kukaa kwa meza kuelewana. Kumekuwa na vurugu na wakati sasa wameingiza maneno ya kusema tuongee na tujadiliane na tusikize. Sisi kama wananchi na wanasiasa tunataka kusema tunakubaliana. Utishira wa sava kana wagithurano kiria kirathirire. Shiro hata uko tugishira ni uria andu mekugana keki ya bururi na njira ya agirire.
kwa ihinda rĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano, ahũri biacara makoretwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Ahũri biacara sector-inĩ ĩte kũrĩa athii makuagwo kuma gũkũ Kĩrũgũya makathiĩ tea room. Mkumbuke ya kwamba uchumi wetu umeenda chini sana. Wakati kuko na hii maandamano, hata wale ambao ni wawekezaji wanaweza kutoroka, kwa sababu mwananchi, wakati tunapigana, mwananchi sisi ndio tunaumia, biashara zinakwama, biashara zinaweza kurudi chini. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo shughuli ni za kawaida. Lakini wakati mtakapokuwa mkiketi chini, muongee ya kwamba mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida, mambo na unga. Gukiri uguo, amwe a arũmĩrĩri a Raila Odinga nĩ matetete kwaga gũkuruhanio itua-inĩ rĩrĩ, rĩu makĩonania wagagu wa ũhotekeku wa ngeithi gatagatĩ ka Raila na President Ruto, mecũrania marĩa matũmĩte mekĩrĩre nganja wĩheani wa Raila Odinga wa kũrũĩrĩra mabataro mao. Na raundi baba, usitufanye nini ya chini chini hapo. Tunataka utoke hapo na clear information. Jana waliamua eti wameachana na mambo ya maandamano. Bei ya unga imeshuka chini. Gharama ya maisha imeshuka chini. Tunataka kuona maisha yetu ikiwa imetulia, mali ilikuwa ile wakati wa Kibaki. Mendekithia-inĩ make kũrĩ thirikari nĩguo arũgamie mĩrũrũngano, Raila nĩ aroririe kweherio kwa macira ma ateti ngwatanĩro-inĩ ya Azimio arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũtongoria mĩrũrũngano, na ũmũthĩ wabici ya thitango cia mũingĩ yatĩya rĩendekithia rĩrĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Kahawa Boaz Ombewa nĩ warekereirie atandatũ aya, arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Opiyo Wandayi, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate Stewart Mazayo, gatagatĩ kangĩ. I hereby allow that application. The accused persons are discharged under section 87A of the CPC, cash bail to be refunded to the depositors. Ni lazima tuanze kuangalia ni vipi tunaweza kutumia njia iliyo si ya kimabavu, njia ya heshima kuwashtaki wale viongozi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gũkĩrĩ ũguo, Raila Odinga nĩ araheanire mũkana wa gũcokia mĩrũrũngano angĩkorwo mendekithia mao matikũhingio thutha wa kũgĩa na mĩario kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Na tũkwamba gũikara o hakuhĩ kana o thĩinĩ wa riboti ĩyo, na nĩ atĩ President William Ruto nĩ agĩire na gĩikaro na atongoria a Kenya Kwanza a mbunge cierĩ nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa gũkũgĩa na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtangĩkĩra maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrendekithia. Mũcemanio ũyũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa mĩario ĩrĩa ĩraiguanĩirwo gatagatĩ ga President na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Rĩu a Kenya nĩ matanyĩte kuona ũrĩa ũteti ũkwĩgarũrania thutha ũyũ. Thikũ ĩmwe tu thutha wa ũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga wa kũgĩa na mĩario kũgerera mbunge cierĩ ya kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩyumĩrĩtie, ũmũthĩ President nĩ agĩire na gĩikaro na atongoria a Kenya Kwanza mbunge-inĩ, na kũrĩa oririe mbunge kũiga mwari-inĩ wa mbere rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe ya gũtangĩkĩra mateta ma Azimio. Good afternoon, ladies and gentlemen. No ũiguano ũyũ nĩ ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ gatagatĩ ga ataaramu na athomi a maũndũ ma kĩũteti, na ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩria nĩ wĩgiĩ kana mĩario ĩno nĩ ĩrĩrigĩrĩria na Raila gũkuruhanio thirikari-inĩ ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka wa 2008 na mwaka wa 2018, ona thengia wa President gũkorwo augĩte gũtirĩ mũbango wa ngeithi ũrĩheo kanya. Sidhani amefika kiwango kama cha wakati wa 2018 kwamba pengine sasa kuna kwa namna moja au nyingine ugavi wa mamlaka, kwamba kuna ushirikiano. Ndirona scenario ya gũtuĩka Raila Odinga nĩ egũka thirikari-inĩ na atuĩke nĩwe gũtũma ngwatanĩro ya William Ruto na Deputy President Gachagua hane tamekũgĩa na njatũkano. Makĩheana ndũmĩrĩri ciao, President na Raila nĩ maronekanire gwĩkĩrĩra ũritũ mũnene harĩ ndeto ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na ndeto ĩgiĩ kũhingũra mĩtambo ya ũtari wa kura hamwe na ya ngarama ya mũtũrĩre ndĩnonekana gũgwetwo na ũritũ mũnene, na kũragĩa na kĩũria kĩa nĩkĩ ndũmĩrĩri ya Raila mĩrũrũngano-inĩ na ya ũiguano ĩronekana gũcenjia. Raila Odinga nĩ oĩ kwa line interest ciake na cia andũ.
riu andu ni monaga tari urarui tari mararuirirwo tandu ni ekuma nere na uge no nginya mugoithie ki thogora wa mutu but in actual sense ena kadiria ciake ahithite haria marethi guikara thi thogora wa mutu igakorwo secondary. Nadhani pia yeye kimkakati ni lazima ajihusishe ama aonekane kwamba la kipaumbele ni hali ya maisha ya mwananchi. Lakini tunafahamu kwamba kisiasa na maslahi ya kisiasa itakuwa pengine ni kutafuta ushawishi katika serikali ya wakati huu. Hĩndĩ ya ũiguano wa mwaka wa 2008 nĩ kwagĩire na mendekithia ma gũcenjia watho nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa kũnina ndũgamano ĩrĩa yeyumĩrĩtie na mwaka wa 2016. Ningĩ nĩ kwaumĩrire ndũgamano ya ũrĩa IEBC yũmbĩtwo na igĩcũngĩrĩria gũcenjio gwa icunjĩ imwe cia watho nĩ mbunge na kũrĩ na gwĩcũrania kũingĩ gwa kana ona ũiguano ũyũ mwerũ nĩ ũgũcũngĩrĩria watho gũcenjio. Ũguo nĩ twambe tũcenjie watho wĩtĩkĩrie bipartisan committee ya gũikara thĩ, then bipartisan committee no aje the process afresh. Pengine ile sheria ndiyo ambayo pia ita orodhesha baadaye zile taasisi na mchakato, orodha ya kama ni sheria nyinginezo zibadilishwe. No kũringithania na ngeithi cia mwaka wa 2018 kũrĩa mĩario yathire na mbere hatarĩ gũkuruhania Kenya, itua rĩa atongoria ya erĩ gũkuruhania bunge na anyiti itemi angĩ mbere ya ũiguano wothe ũkinyanĩirio rĩrerĩkana nĩ rĩkũnyihia ũteti ũrĩa ũngĩcoka kũrũmĩrĩra wĩgiĩ ndeto ĩno. Wakati ule wa 2018 kufikia kile kiwango ama wakati ule walikuwa wanatangaza kwamba washakubaliana na kutoa ile orodha ya hoja ambazo walikuwa wanataka zizungumziwe. Nadhani walikuwa washachelewa na nafasi ya wengine kuingia ilikuwa pia imeminywa kwa jinsi fulani. Lakini kwa wakati huu kwa kutangaza kwa mapema kwamba tumekubaliana kuzungumza, nadhani inatoa nafasi pia kwa wengine. Mĩario ĩno harĩa ĩrĩthirĩra rĩ, ndĩrona ta tũgũthiĩ njĩra ya kũgĩa na gĩtĩ kĩa leader of opposition watho ũthondekwo, na rĩu tondũ nĩ kwagĩa mĩario nĩ kwĩrĩga gũka mbunge na gũkĩaga kũiguithanĩrio ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩu rĩngĩ ũcokio na gĩturwa kĩu gĩgĩthondekwo kĩgathĩkwo na kĩheo mwene ũrĩa tũĩ na most likely arĩkorwo arĩo. Ona gũtuĩka kũringana na nĩ ndereti irĩkũ cikũigĩrĩrwo metha-inĩ hĩndĩ ya mĩario ĩno, kwaya gũkorwo na maũndũ matiganĩte ma kwĩyumĩria thutha ũyũ ma kĩũteti. Pengine ile agenda ambayo itakao tolewa, na kwa sababu hiyo pia kunaweza kuwa na migawanyiko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Macio nimo meciria ma amwe a ataramu aria marakĩrũmanĩra na maũndũ maya ma ũteti ũyũ. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ arathire barabara na aragweta maũndũ matatũ: ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũhoro wĩgiĩ kũhingũra sava na ũhoro wĩgiĩ kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Rĩrĩa ndũmĩrĩri ciraheanirwo, atongoria nĩ marekĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ IEBC. Mwĩroreri wa Kameme TV, woni waku ũhana atĩa wĩgiĩ maũndũ maya mothe marerigĩrĩria mahana atĩa? Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas,
and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na Star Times. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next higher bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi tugikumenyithia uria maundu makihana na tukwamba guikara hari uhoro uyu wigimainie na kurugamio kwa mirurungano na ona thengia wa uiguano wa kurugamia mirurungano iria ikoretwo igitongorio ni mwena wa mung'ethaniro gukinyanirio muthi wa ira riu namba nene ya Kenya makiria ene biacara matigitwo mekonotete magitara o hathara makionekana kurigwo ni atia marika thuthaini na ta uria mwandiki witũ Bataru wa Mwangi aratariria ni ati onjuria aingi ni mararigwo hihi no ukamariha hathara iria marekorire thutha wa mirurungano ino. Thengia riera ria thayo gucokereria guku mucini munene wa Nairobi kumana na kurugamio kwa mirurungano iria iratongoragio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja kiria gitigitwo ni geo magitigwo o hathara matangihota kwiruta. Mwena wa B Center Umoja guku kaunti-ini ya Nairobi ino neyo ari mbica ya utuko wa muthenya wa kana gakiumia kihituku kuria aici mararire makigangara na indo ciene ene matuka magitungwo ni matuka matigitwo mari kiberi na hathara nene matikire ta itha igima magikabunja duka na magifaulu na magikua stock yakwa yothe. Tugacemania na Grace Pasiani uria ukoretwo akiendia meithikiri na toy cia ciana hamwe na muthuri wake duka-ini cio igire mwena uyu. Duka ya meithikiri ario yari gitumiro kia aici ya kiumia kihituku mathia na mithikita ya igana ria 50 iyo ni ta milioni 2.5 tondu ni mithikiri yumite Germany na ni mithikiri ya quality njega. Ingienda thirikari angikoni kota gututeithiriria matuhote kuriha maruni. Grace agatariria thafari ndaya iria magereire magigakinya haha. Twambiririe na gastoko kanini ka mithikiri 10 ona ndari na gatuka kamwe rugicoka girent duke eno engi nigetha njigage mithikiri to ndathire ngiongagirira stoko na twambiririe wira hindi ya corona twambiririe na mbeca cia gukomba tondu wira uria twari kuo mbere ni nwambite kurugama. Matina manini kuma haha tugacemania na anake anini aria ni onjoria nyama rugano rwao rukiamukiria o hathara. Ndirathire hathara ngigana 80 ingitara mbeca ciakwa iria ndiracokanĩria na ndirĩkĩtie nginya gũcira tondu ndiroete karoni handu. Aya magatariria uria uici uyu mahatĩrĩirie kuona mairwo nginya kiria kiari kiheu. Kwa machini maikua thafuria nginya thafuria hapa kimorio kupata job, lakini unapata hawa watu nao watakifanya kazi wanakuja kuharibia watu biashara. Kuona utongoria wa thirikari na mung'ethaniro ni utariirie uria matanyite kuhingia mendekithia mao Akenya kawaida magatigwo mekonotete gutari undu wetetwo wa uria hathara yawe kurihwo thengia ya gwikora makihonia ironda materehereire. Aingi tutiuria tugwika tondu mroni no mwaka urihe
turona riu nona ona maandamana na mathi kwaria mwananchi no tiga akiumia. Kuringana na Hussein Khalid kuma gikundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa, nĩ hinda watho thugundũ wa ũrĩa Kenya marĩrĩhagwo kĩrĩa mate hĩndĩ ya nditimonano cia kĩũteti kuona itigagwo o ikaiguna ateti. Wale wote waliopata hasara, sasa ikiwa hakuna haki kwa wale ambao wamepata hasara. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Gĩthumo nakuo gũkoneka kũhorera gũkĩringithanio na kiumia kĩhĩtũku, rĩu aikari makĩamũkĩria rwĩmbo rwa thayũ gũkũ aingĩ magĩtara o hathara. Nĩ ũici na hathara ĩrĩa yatigĩirwo ahũri biacara nini. Kĩũria kĩnene kĩrĩ nũ kũrĩha kana kwarĩrĩria ahũri biacara nini arĩa matigirwo magĩtara hathara. Adini ya Kameme TV kuma mwena wa Umoja, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, ciũria icio nĩ ciraritoha na hihi nĩ tũgũkĩhoka atĩ thutha wa ũiguano ũyũ nĩ cirĩgĩa na anja. Thukuru wa airĩtu wa Mukumu Sacred Heart ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa arutwo erĩ gũkua na angĩ makĩria ma 500 kuonekana na bacteria kuma maĩ-inĩ ma irio na angĩ ao makonekana na dalili cia gũtahĩka na kũharwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Jared Obiero oigĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe kanya maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ gũtabania ũthuthuria makĩria ma gũkũrana nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie thĩna ũyũ kũrĩ arutwo mwena ũcio. Thutha wa arutwo erĩ gũkua, 25 gũkoma thibitarĩ na makĩria ma arutwo 500 gwĩkora na mathĩna ma nda kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa gũtahĩka na kũharwo gũgĩkũĩrwo maĩ matarĩ matheru hamwe na irio. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie thukuru wa airĩtu wa Sacred Heart Mukumu kũhingwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kwĩrĩkanĩte arutwo aya erĩ marakuire kumana na bacteria ciumanĩte na maĩ kana irio, na arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega hamwe na St Elizabeth Mukumu Mission Hospital. Akiaria thutha wa thukuru ũyũ kũhingwo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa ithũĩro Jared Obiero augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe kanya maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie thĩna ũyũ. We have learned that in April last year we also had a similar situation, so we need now to sit down strongly with our partners, the county government specifically, and the leadership of the county, who have also come strongly, and we've had a very good meeting that we've gotten proper directions. And I think it's in the interest of the child and interest of our school. Senator wa Kakamega Boni Halwale nĩ orotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ akiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere thukuru ũyũ ũrekora thĩna-inĩ ta ũyũ, na mwaka mũhĩtũku nĩ maheirwo mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra nĩguo kũhĩtana na thĩna ta ũyũ no ndĩarũmĩrĩirwo. Akiuga ona maĩ marĩa mahũthagĩrwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ makuma kambuni ya Lake Victoria na mangĩ magũtherũka handũ. We would like to give condolences to the families of those two students who have left us, and we want to wish speedy recovery for those ones, like there is one in the ICU and the other ones who are not well. We want to assure them they are in our prayers. The school is going to stand with them. The government is going to stand with them. They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon, and this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. Gavana wa kaunti ĩno Fernandes Barasa augĩte itacũkia rĩa kũhinga thukuru ũyũ rĩkinyanĩirio thutha wa mĩario na kũiguithania gatagatĩ ka nyiti itemi matiganĩte. Samples were taken to Kemri lab culture results so that we can establish the root cause, especially getting the medical cause of the situation here. Apart from that, we also took some water samples which have been taken for investigation, and so far the water samples have been declared safe.
kwirikanite arutwo thukuru-ini uyu makoretwo makiria irio njuru hamwe na kunywa mai matare matheru. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Mũndũrũme ũmwe nĩ akuire na angĩ mateng'erio thibitarĩ marĩ na nguraro njũru kũrũmĩrĩra mũhatĩkano wa andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie gwetha fomu cia basarĩ cia mathomo mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ moigĩte mũndũrũme ũcio akuire thutha wa kũgũithio thĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩgũtharĩkanagĩra o mũndũ akĩenda kwamũkĩra kana mekũhatĩkanaga ti gũtharĩkanĩra kũhatĩkana o mũndũ akĩenda kwamũkĩra ũtungata wa basarĩ arĩ wa mbere. Mũndũrũme ũcio kũrĩkanĩte ta James Atanga akuire ũmũthĩ mwena wa Gĩthũrai kũrĩa kamĩtĩ ya CDF ya Ruiru kũheanaga fomu cia basarĩ. Mũhatĩkano mũnene ũkĩrĩkana gũcũngĩrĩria gũthinĩkanio gwake na kũgũa thĩ. Kũratuĩka Atanga uma gatagatĩ ka magana ma andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra ũtungata ũyũ, ũingĩ wa andũ ũkĩonania thĩna mũkĩrũku wa mbeca ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra Kenya. Moima aingĩ mũno tondũ aingĩ tũraigua maraire kũu. Rĩu tondũ wakinya ũkabanga raini. Rĩu twabanga rĩ o andũ mabangĩte rĩ gwatuĩka andũ nĩ aingĩ mũno manjia gũsukumana. On the process nĩyo mũthuri agwĩrĩirwo nĩ andũ. Mũrango wa ingũrwo rĩ andũ mamũkinyanga makĩgeria kuma nja. Akinyangwo Atanga arerĩkana gũkua akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. Atumia atatũ nao makĩrĩkana gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata mathibitarĩ-inĩ ngũrani thutha wao kũhatĩkana o mũcemanio-inĩ ũyũ ta ũrĩa arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ maratarĩria. Mũthuri ũyũ warĩkia kũhurũka na mũgwanja nĩguo areirwo gũkũ Kenyatta Referral Hospital akorwo nĩ ahurũka. Lakini bahati mbaya amefika hapo, nimesikia amekufa. Nimeishiwa juu sijui kile nitafanya kwa sababu sasa sijui nitaanzia wapi juu hawa watoto lazima wasome. Mutumia wa Atanga kũrĩkanĩte ta Pamela Munyangi augĩte mũthuri aumire rũcinĩ ta mũtugo gũthiĩ gwethera mwana wao ũrĩa ũrĩ kĩrathi gĩa form 4 basarĩ ĩndĩ agũcoka na mũciĩ thutha wa mũhatĩkano ũcio gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Tulikuwa tumejiandaa tutoke tuende kibarua tunaenda kufanya. Akapigiwa simu na mse mwingine akamwambia leo kuna basari. Na akamwambia nimekusikia line ukuje. Kupanga line wakaenda vile niliambiwa, wakifika karibu na mlango penye walikuwa waingie ndani wakasukumana. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara na ũrĩa kũheanaga fomu cia basarĩ mwena wa Gĩthũrai agĩcakaya gĩkuũ kĩa Atanga ũrĩa ugĩte nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte mũno gĩcigo-inĩ gĩake. Ĩndĩ ũheani wa basarĩ mwena ũyũ nĩ ũkĩrĩirwo, amwe a bamĩrĩ ya Atanga makiuga ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũngĩgwĩbangĩte wega nĩguo kũgirĩrĩria mũtino. Ni heri ofisi ya mbunge ipange mambo yake vizuri sana so that hiyo crowd management ifanywe vizuri, kwa sababu mtu kwenda kutafutia watoto wako asubuhi just because hakuna management mzuri ya crowd, napata mtu amekufa na ameacha watoto wake. Mheshimiwa King'ara aangalie hii familia, ipewe priority, isaidiwe mahali itawezekana, lakini hii jambo haingetendeka kama angegawa hizo wards. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Ũcio nĩ thogora mũnene ũrĩhirwo nĩ mũciari ũcio nĩguo mwana wake narĩ akĩoneka nyaga gũgĩthoma, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ rĩrĩa mĩario ĩgũkorwo ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa hihi mangĩkĩarĩrĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ kĩraheo mbeca iria ciagĩrĩire nĩguo andũ magagĩtiga kũhatĩkana na njĩra ya gĩthemba kĩu. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria ũkoretwo ũgĩtũtũmĩra kũgera mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. Let a bill.
change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilikiasa tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. 100 million Kenya shillings in our grand mega jackpot. Si mamilioni peke yake Mike. Kamata moti. This is ndani ya loto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. na ngage kunyita ugeni niguo tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro reke thome ndumiriri imwe kana igire niguo tuthie na mbere. Mundu gwitwo Samuel Kobia arauga ati andu ni kwaraniria maranagiria uria mekuga bata ni thayo arakirorera kuria Kiambere kaunti-ini ya Embu. Mundu gwitwo John wa Elementaita arauga ati hatire handshake igwikwo ta uria mutongoria wa Azimio arecireria ucio no woni wake wa mundu gwitwo John. Na muthia mundu gwitwo wa Maria wa kuria mai mahiu arauga thayo bururi-ini ni mwega no ninge akorwo o githurano mwahotwo akiri na miario na ndumiriri ndaihu hau no arakiuga ati thayo niguo wa bata guku bururi-ini. Tutumire ndumiriri yaku Kameme TV Kenya ureciria niki kana umithio wa miario no yothe igukorwo igithie na mbere gatagati ga thirikari na mung'ethaniro igutuhe ki muthia ihinda-ini ria mieri 3 mihituku. Ahotheri ya barabara 1,072 ni makuite kumana na mitino ya barabara. Ripoti ya ministry ya ukui ikionania mitino ino ikoretwo gicungiririo ni utwarithia muru wa ngari o ndomwe na amwe ya ahotheri kwaga kurumirira mawatho ma barabara. Kuringana na minister wa ukui Kipchumba Murkomen, mitino mingi ikoretwo ikihanika muthia-ini wa kiumia na mathaa-ini ma utuku. Barabara ya Nairobi guthie Naikuru, Thika Super Highway na county ya Machakos arecio ikuire mboritatha. Andũ 1,072 nĩo makuĩte kumana na mitino ya barabara kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, na gatagatĩ-inĩ ka acio gĩcunjĩ kĩa 83% nĩ arũme. Kuringana na ruhonge rwa guthingata uigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, namba ya athii a magũrũ arĩa makuĩte ĩrũgamĩire 362 arĩa makuĩte makuĩtwo nĩ ngari marĩ andũ 188, nayo namba ya ikuũ cia matereba ĩkĩrũgamĩra 108. Lose more people in the highways than any other place in the country in terms of road accidents, but for pedestrians we lose most of the people in urban areas, and Nairobi is leading in this regard. Ministry ya ukui ihithuritie mahinda maingĩ ikuũ ici ikoretwo igicungĩrĩrio nĩ utwarithia mũru wa ngari gũtarĩ na kĩharĩro, ngari gũte mwerekera, o ũndũ ũmwe na amwe athii a magũrũ gũkorwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahũthĩra barabara, atwarithia a bodaboda arĩo matongoretie gũkuruhana mitino-inĩ. We have notified NTSA to be extra vigilant to ensure that Kenyans move safely to where they will be going. The traffic is anticipated to start ushering in from Thursday evening, and also to when they are coming back.
Kuringana na Minister wokui Kipchumba Murkomen, gicunjĩ kĩa 48 harĩ 100 kĩa mĩtino ihanĩkaga mathaa-inĩ ma ũtukũ kuma mũthenya wa gatano o kiumia, Jumamothi ũndũ ũmwe na mũthĩ wa kiumia gatagatĩ-inĩ ka mathaa ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 5 cia ũtukũ. 887 men have died and 185 female. We are still working out to know exactly what is the reason. It's either that men travel a lot, okay, or they have their behavior, they take too much risk on the roads, or they are more distracted when driving on the roads. Barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, barabara nene ya Thika Super Highway, ũndũ ũmwe na kaunti ya Machakos nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, ahũthĩri a barabara makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na makĩria mahinda-inĩ maya twerekeire mambura ma Easter. It's because someone trains one afternoon and tomorrow that person's on the road and is carrying a passenger. You just go to a maize farm and train, or a wheat farm, you train a whole afternoon, and the next day you are a motorcycle driver excited about speed, and you're carrying somebody, and you're carrying someone without helmet. It is just terrible. We want to make sure that every person who's going to handle a motorcycle or a vehicle on the road must have the proper training. Ona kũrĩ ũguo ministry nĩ iranĩire kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui kũrĩa marutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩa ahũthĩri arĩa mekũnyitĩkana matarĩ na ũigĩrĩrĩki na gũcũngĩrĩria mĩtino. I think that's, yeah, thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. President William Ruto nĩ orĩtie ikundi cia kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũhoro wa mbeca kũgĩa na ũiguano kana ũigananu hatarĩ gũthutũkania harĩ gũthutũkanio kwa mabũrũri ma Afrika harĩ ũgai wa kĩgĩna nĩ ũndũ ũgũcokia ũthii wa na mbere harĩ thĩ yothe na thutha, amu mabũrũri mothe nĩ makoragwo magĩteithania na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. It is not sustainable anymore for us, the IMF and the World Bank and the International Financial Institution in its current configuration. And we are not saying we want an international financial system that is favorable to Africa. No. We want an international financial system that is fair to everybody. Having a fair international financial system is not asking for too much. I think it's just asking for what is fair. We want to access development resources at the same rate as everybody else is. It is a fallacy for anybody to imagine that it is possible to grow any part of the world to the exclusion of any other part of the world. Because whether we like it or not, we share this globe. Reke rĩu tũmũrĩke riboti haha. Gĩkeno kĩa mũtumia o wothe hĩndĩ ĩrĩa atanahĩrwo na mwana akoragwo arĩ nĩ akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrĩ na njĩra njega, no maya nĩ mũgarũ na mũciari kana nĩ mũgarũ na family mwe ũrĩa ihana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kĩgirĩko gĩkĩ nĩkĩo family mwe mwena wa Kagio Kirinyaga maragerera thutha wa mwana wao gũciarwo atarĩ na njĩra ya kĩoro na gũcoka kũgĩa na marima merĩ ngoro, na rĩu arabatara kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene kũrĩ family ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Elizabeth Jabi ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ, na gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkorwo ngoro-inĩ cia aciari arĩa angĩ no kĩage ngoro-inĩ yake thutha wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩeri 11 Alpha Buthia gũkorwo na thĩna wa mwĩrĩ o kuma aciarwo.
Kuringana na Njabi, atanahirwo na mwana uyu mwaka muhituku ohete nda ya mieri 7, indi oro muthenya ucio akimenyithia mwana wake ndari na njira ya kioro na magitumwo thibitari-ini munene wa Kenyatta kuria aturikirie marima meri nda niguo kumuteithiria guthie bata munene na munini. Muthenya ucio ndamugire ngirwo ni ndagitari mwana wakwa ndari na njira ya thutha ya kioro. Kwa hivyo the same day ngiheo referral ya Kenyatta na tugithie Kenyatta, tukinina thiko 2 agitwarwo theater agiko surgery agithondekerwo njira ya kioro ya mwena, tukinina thiko 7. No thutha wa mieri 2 mwana wake akiambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ makiria na nĩ akoraga muno na magĩkoma thibitari-inĩ, no thĩna ũyũ ndũigana gũthira na hau akĩhũrwo mbica ya gĩthũri ĩrĩa yonanirie arĩ na marima merĩ ngoro na mĩkiha yake ndĩatwaraga thakame wega. Na marima ma ngoro na ndarĩ na njĩra ya kĩoro, so turarĩ process-inĩ ya gũkorwo akorwo agithondekwo njira ya kioro, no tutinahota to ndagitari araugire ndangĩtiria gukorwo agicoka theater. So marauga ũndũ wa mbere nĩ ambe athondekwo ngoro, then macoke rĩu mathondeke njira ya kioro. Family no itarĩtwo gwetha ũrigitani bũrũri-inĩ wa India, ĩndĩ marabatara kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.5 nĩguo mwana ũyũ arigitwo. Nĩ tũkũrĩ ndawa tũhũthagĩra. Dawa ici cikoragwo cia 1500 after 10 days. Kwa hivyo nirona tugakorwo na ihinda iritũ tondu dawa icio ndangĩtĩrĩria muthenya ũmwe atanyuĩte. Ena ciana ingĩ nĩ irathoma, nĩ irabatara kũrĩa na kũnyua na nĩ aremereirwo. Nĩ tucamanagia na aciari, mũndũ agakwĩra niĩ ndĩrarĩ na thĩna ta ũcio, Ngai arandeithia ndĩrathiĩ na thirigitwo na ndĩracokeria kwa indo ndĩ na wĩtĩkio na ningĩ nyita mbeca icio na ndware Alpha ngacoka gũkũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũngĩenda gũteithĩrĩria family ĩno no makinyire kũgerera namba 0747 account number wĩkĩre 0714663411. Kũrĩ mũciari oro wothe hĩndĩ ĩrĩa atanahĩrwo na mwana, gĩkeno gĩake gĩkoragwo arĩ mwana wake akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na akũre na njĩra njega, ĩndĩ kũrĩ family ya Buthia maũndũ nĩ mũgarũ, rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mwana wao Baby Alpha akorwo akĩrigitwo na ũgima wake wa mwĩrĩ ũkorwo ũgĩcokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Tukwihoka family one neguteithia na kuringana na muingi wa mwena uyu mwikwiru ucio akoretwo agitabania ciiko cia wikinai na gucoka gwitua ati ena thina wa meciria, riu makiuga ni manogete ni ciiko ciake na nikio moete watho moko-ini mao na kumuraga. Miria ĩrĩa nĩroirwo na nĩ mabithaa borithi na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya City metereire ũthuthuria wa postmortem harĩ gũteithĩrĩria ũthuthuria ũrĩa ũkwambĩkwo. Akatoa kisu akamdunga 2 akakufa naye akatoroka. So kukuja this side watu nao wakajua yeye ndio aliuawa, na because watu wanajua amekuwa akitisha watu, sawa wakamfanyia mob justice, kwa sababu sasa hata akishikwa atakuja tu auwe tena na amekaa kutisha watu kila wakati. Mara ya kwanza hata kuna kijana alikuwa amegonga jogoma hii. Alikuwa amelala ICU. Miezi 3. Akamgonga ICU. Watu wakakaa hivyo, askari ndi hawa, hakuna jukumu walichukua. Sasa wananchi nao nikiwa mmoja wao tukachukua jukumu kwa sababu hatusaidiwi. Kama alikuwa anajifanya psycho kidogo, lakini leo tumeshamkamata na siku yake imeisha. Muingi kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mwea na Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũkenereire gũkinyanĩrio kwa motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ kumana na kũgacĩrithio kwa mathibitarĩ icigo-inĩ ici. Aikari aya moigĩte nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũtuma thabarĩ ndaya magĩetha ũtungata ũyũ, amu thibitarĩ ici irĩ na ndawa hamwe na arigitani.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. St John Ambulance ni marugoririe Highway Rescue Centers ni undu wa guthaitira mioyo ya andu riria kwagia mitino ya bara-ini nene ya Naikuru guthie Nairobi. Centers ici ikoragwo Ngarariga, Rari na Kinungi. Thina uria erutiria ya kuma St John makoragwo naguo ni kwaga ambulance ya kuguthukia arwaru thibitari. Ni undu ucio